atari kuo ya dio ndakora ndirare shut down fio ndu ndakire gukwa kiurura gwa na ukumuranga marathie goda iha kamukabi dio mathie ri mari character huma ke utubia andu ri marakorwo ni borithi kubio na methu no atangere ngai methu aratwekanirie mugonda kwa nyina amothi oi mwana itu aratwekanirie mugonda kumerera bara kuingira ngari yake ri irahuragwo live bullets. No, that's uncalled for. Shindo rizathi cia biu ngai arakomuraga ni netaguo tondu rure rizathi ya biu ri ndakina no rizathi tiri sore haya nake methu ahonoka ciarera ri gwicira ri ona kaundu gwicira gutitimurwo kou ri kwatitimura nginya tombo arauga atiriri munene wake ugire tuhuragwo kuguru niki aroria goko goko githuri uragira ki. Oh, that's very imagine. No, that's shameful. Very shameful. Very ona ndigwicira ni atigite kuinaina kai ona ti uguo kai Kenya no ari au ti to ithuothe ni itu ithuothe no fati guthi mucemanio ni everyone utire mundu tangithie mucemanio democracy ra kihingiririo niki yagirwo ni kuhingiririo utagirwo ni kwaria kiria kingoro na kingoro gitihotanaga tutige kuragana ni undu wa siasa. Imagine tutire twakinya hau. Imagine bururi uyu witu tutikinyete ku hapana bado mundu macio tutigagira Putin nacio agimena ku na Museveni nacio agi anyway ngai amugitire tondu ngai niwe uwi kalenda-ini tukahuruka ri ngai niwe tu ithuothe amugitire muno na aria marakirutire wira ucio ri ngai agutigwe ngai ona ori no andu riu turi hau ri kururia ni mumaku niki ngai maundu mara uria ari deputy president Rigathi Gachagua riria icera kuria Ruraya he andu aragitigire mamurugamirire guku bururi-ini niguo makiendereithie maundu maria arekaga na riu acio ni marathiite Murang'a handu hetagwo Goda na marakianjia kwariria aikari aku no matakiaritie muno marahithukirwo ni borithi na riu Senator Methu arakionekire atengerete kugitira maisha make aratengerire erekeire haria ngari yake irari na arakihota gukorwo ingira no riu borithi nitamarari na machungu muno nake tondu maranjirie kuhura ngari iyo live bullets of which kiu ni giko kiuru muno na ni arakihonokire ciarera riu Akenya ni marakarite ni giko kiu makiurania kai marakiendaga kuraga Senator Methu makiuga ni marekire uru muno na kwi aria maragiukire guku comment section ta Stephen Mugai augite woi Methu witu nake kama producer akamucokeria akamwira Methu witu karibu ashikwe nake Chicago niacangire akauga Methu witu ngai arari handu horu muno nake kama producer akamucokeria akamwira ako safe penye yako.